Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Udukoge kwĩogwati ngwĩhoka ũthakame. Wow, nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Kana Rachel Wagithire. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Githire wa Rachel Wakuria. Amen. Githire uria wa Rachel Wakuria. Amen. Amen. Na tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ. Maria tugakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkĩrĩanĩra, tũkĩnyuanĩra na tũkĩruta magongona marĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Amen. Yes. Oguo nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya macio mũthenya wa Friday tũgakorwo na igongona rĩa gũkũra marigithathi. Nĩ ũgoka wĩ hau wĩ irigithathi, wĩ hau wĩna mwana waku nĩ irigithathi, wĩna gacũcũ gaku karigithathi, nĩ ũgoka nĩgetha tũkũre marigithathi maitũ. Ũririkane Jehova Ngai erire Musa atĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake akĩmwĩra nyamũrĩra marigithathi mothe ma ciana cia atumia, mwana wothe wa mũtumia ũrĩa umĩte nda ya mũtumia mwana wa mbere, ũnyamũrĩre marĩ marigithathi. Na nĩkĩo mũthenya wa Friday hĩndĩ ya monthly prayers niĩ Rachel Wakuria twĩna Bishop John Githire turagwĩtĩra mahoya macio ma mweri 7 mũthenya wa gatano. Oho tũgakũririkania nĩ igongona rĩa gũkũra marigithathi na ũgakinya tene. Tukambĩrĩria service kuma thaa 2 cia rũcinĩ, ũgeta mũrata nake mũrata agoka na mũrata. Wĩ karibu sana na Ngai tũkũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwaigua na nĩ mwanyita. Gũkũra marigithathi nĩ kwa Jehova Ngai. Marigithathi nĩ matĩĩtwo nĩ Ngai. Ona ithuĩ rekei tũtĩe marigithathi maitũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mwana waku nĩ oimagarĩra na irigithathi, nĩ ũgoka ũmũrũgamĩrĩre. Gũtirĩ mũhingo na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria Ngai atũigue atĩ tondũ mwana e mũrĩmo kana e bũrũri wa nanja nawe wĩ bũrũri wa Kenya, ihoya nĩ rĩkaiguĩka. Ũkũri wa marigithathi nĩ ũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ ũgoka tene tukambĩrĩria service thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komoko Friday ya mweri 7. Mũgatũkora kuo. Amen. Mũgatũkora kuo. Ũkangora kuo. Na niĩ ũkangora kuo. Amen. Amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru.
Ubore wĩira wa Gaturume Korwete gwĩtigĩra Rora muoyo waku ndũgatuĩke Na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga Ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ Ĩgate muoyo wayo Ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ningĩ ũrĩo thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũhuna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Ubore wĩira wa Gaturume Korwete gwĩtigĩra twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre
waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete
andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ ndũngiuma harĩ ũrĩ, no rĩrĩ andũ arĩa manoiga ũguo Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩ mekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova, na reke ngwĩre rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩ mekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩ mekũgacĩra, project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova, moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩ mekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra, Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya, Ngai wa George Kĩarie Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩ megũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka, tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya, tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita, tũtirĩ ngwatanĩro na hoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru matingĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mĩrĩ Robi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
twatengeranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twatengeranĩtie na Reco Cege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũtengerania na Agnes Kimani, nĩ twageretie gũtengerania na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kuria guthiĩtwo matũra maria moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria wĩrirĩirie na kiria onengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathiĩrwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩre gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ.
andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara, nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
igongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Odokonge kwĩogwati ngwĩhoka ũthakame. Wow, nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Kana Rachel Wagithire. Wagithire. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Githire wa Rachel Wakuria. Amen. Githire ũrĩa wa Rachel Wakuria. Amen. Amen. Na tuoka gũgwĩtĩra mahoya muthenya wa Friday ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ marĩa tugakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũkĩrĩanĩra tũkĩnyuanĩra na tũkĩruta magongona marĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Amen. Oguo nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya macio mũthenya wa Friday tũgakorwo na igongona rĩa gũkũra marigithathi. Nĩ ũgoka wĩ hau irigithathi, wĩ hau wĩna mwana waku nĩ irigithathi, wĩna gacũcũ gaku karigithathi, nĩ ũgoka nĩgetha tũkũre marigithathi maitũ. Ũririkane Jehova Ngai erire Musa atĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake akĩmwĩra nyamũrĩra marigithathi mothe ma ciana cia atumia mwana wothe wa mutumia ũrĩa umĩte nda ya mutumia mwana wa mbere ũnyamũrĩre marĩ marigithathi. Na nĩkĩo mũthenya wa Friday hĩndĩ ya monthly prayers niĩ Rachel Wakuria twĩna Bishop John Githire turagwĩtĩra mahoya macio ma mweri 7 mũthenya wa gatano oho tũgakũririkania nĩ igongona rĩa gũkũra marigithathi na ũgakinya tene. Tukambĩrĩria service kuma thaa 2 cia rũcinĩ ũgeta mũrata nake mũrata agoka na mũrata. Wĩ karibu sana na Ngai tũkũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwaigua na nĩ mwanyita gũkũra marigithathi nĩ kwa Jehova Ngai. Marigithathi nĩ matĩĩtwo nĩ Ngai, ona ithuĩ rekei tũtĩe marigithathi maitũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na mwana waku nĩ oimagarĩrana na irigithathi nĩ ũgoka ũmũrũgamĩrĩre. Gũtirĩ mũhingo na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria Ngai atũigue atĩ tondũ mwana mũrĩmo kana bũrũri wa nanja nawe wĩ bũrũri wa Kenya ihoya nĩrĩkaiguĩka. Ũkũri wa marigithathi nĩ ũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ ũgoka tene tukambĩrĩria service thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komoko Friday ya mweri 7. Mũgatũkora kuo. Amen. Mũgatũkora kuo. Ũkangora kuo. Na niĩ ũkangora kuo. Amen. Amen. Halo Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe. Atĩ no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. We nĩ athĩnirio na agĩthĩnĩka nĩ tondũ witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
utugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu na wihokeku wa Ngai witu urokorwo ri iguru rianyu na tha cia Ngai witu irotwarana hamwe na inyui mathaithana maria Ngai witu arekereire tuthaithane ni amaiguite na ni ngatho ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na Ngai witu akuririkanire family yaku muno aria mekuraihu na aria megukuhi. Jesu muru wa Ngai atwarane hamwe na inyui na maundu mothe Ngai witu ni ekureka maikare uria arenda tondu ni Ngai. Wihokeku wa Ngai witu uroge iguru riaku no tugi wa Ngai witu uroge iguru riaku. Ngai akuririkanira maciara ma nda yaku, Ngai akuririkanira wira wa moko maku, Ngai aguteithie ukiumagara no kihunduka na Ngai aturubirire kuri uru wothe wa Saitani na aturubirire kuri uru wothe wa magongo na mararuto merekeirio na kuri andu a Ngai. Twitigithukanitie no hinga wothe wa Saitani, tugetigithukania na wara wothe wa daimono na tugetigithukania na magongona mothe mararutwo kiroko giki kana ndagika-ini no na ithaa riri merekeirio na kuri andu a Ngai. Macio ti maitu ithue na matingituo na ithue ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Twitigithukanitie na mahinya maria magiragwo tufuri-ini, tugetigithukania na mahinya maria magiragwo nyumba-ini cia Freemasons, tugetigithukania na mahinya maria mathondekagirwo na mathugundagirwo nyumba-ini cia members only, tugetigithukania na uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na tondu muthamaki wa thamaki ni athamakite rucini ruru ndagika-ini no na ithaa riri arotuthamakira, aroguthamakira wira-ini waku, biacara-ini ciaku, mucii-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ukiumagara rucini ruru kana ugika uria wothe ureka ndagika-ini no na ithaa riri uri okuri uri no uri bururi-ini uri uri, Ngai witu akuririkane muno muno na akuhotanire. Gia na hinya wa Ngai na umiririe ngoro ukimenyaga ati guku thi twikuo kwa ihinda inyinyi no uthuritwo muthenya wa umuthi nigetha ugocithie Ngai uria wi iguru muno, nigetha wambararithie Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu arokuhotanira na Ngai witu arokuririkana. Ngai witu arotwarana hamwe nawe, Ngai witu arweka maundu manene na Ngai witu arokuiguirira tha ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni athamakite iguru ria muturire waku. Ngutigithukanitie na mitino yothe ya barabara, ngagutigithukania na uru wothe wa daimono, ngagutigithukania na ikuo ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mirimu ya daimono ria thondekagirwo kusimu ngutigithukanitie nayo ni tondu wa utugi wa Ngai, ngutigithukanitie nayo ni tondu wa wega wa Ngai, ngutigithukanitie nayo ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Ngaria kirathimo iguru riaku no turo waku thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai arokurathimira ciana ciaku na kuririkanira ciana ciaku aria wi nao, aria mari kuraihu na aria mari gukuhi. Ngai aromonekanira na wega wake, Ngai aromumurikira na utheri wake uria utahingicagwo ni nduma makiumagara na makihunduka. Ngai aririkane mutumia waku, Ngai aririkane muthuri waku, Ngai witu aririkane nyumba yaku o uria etari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai arogutigithukania na mbara ciothe cia riera-ini, Ngai arogutigithukania na mbara ciothe cia mabarabara-ini maria ugukorwo ukigerera, mitino iria igukorwo yambitwo ni tondu wa andu a Ngai, kuria thakame igukorwo yoheirio ya andu aria Ngai witu endete. Twitigithukanitie na kuo kuothe kuria mitino yonekanagira, twitigithukanitie na uru uria uri kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ukiumagara no kihunduka, ndagwitiria thayo na riri wa Ngai na gikeno kia Ngai no gitiri wa Ngai, ugitiri uria umaga guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai. Ngai uyu akugitire, Ngai uyu akumenyerere na Ngai uyu akuhotanire.
ukiumagara kana wi wira-ini kana ni kumira uraimira kana ni kuingira uraingira kana ni kwihariria urehariria kuingira wira-ini kana ni karaji uraria kana ni gacai uranyua kana no hindi wokira ta ithui Ngai witu ari hamwe nawe na Ngai witu ni mwihokeku iguru ria turo waku maundu-ini mothe. Biacara-ini iria urorete kwambiriria, biacara-ini iria urorete kuruta, Jesu muthamaki wa thamaki arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Mũcara-ini wĩra-ini ũrĩa wandĩkĩtwo, Ngai ũyũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra-ini ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka wabici-inĩ icio ũkoragwo, nyũmba-inĩ icio ũrutagĩra wĩra, gatagatĩ-inĩ ka territory-inĩ iria ũkoragwo, ndagũtigithũkania na mwaki ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ ngoma wa gũcina andũ a Ngai, ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ũrabangĩrwo nĩ Saitani na andũ ake nĩ ndamĩbangũrania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ maragũthiĩra wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda gũkuona wabici ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũikare kambuni-inĩ ĩyo, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrore mũrwaru ũcio nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ta ũrĩa Ngai witũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ta ũrĩa Ngai witũ athamakaga thĩ ĩno yothe arogũthamakĩra. Tiga guoya, tiga wasiwasi, tiga kũrwo nĩ hinya. Wĩna Ngai mũnene hau ũrĩ, wĩna Ngai mwene ũhoti, wĩna Ngai ũiguaga tha, wĩna Ngai ũcenjagia maũndũ, wĩna Ngai ũgarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ona acio marathiĩra andũ arĩa angĩ mawĩra-inĩ, Ngai arogũtigithũkania nao, mĩbango yao yothe ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũru mũnene ũtũtungĩirie ta matu ma mbura, no Ngai nĩegũgũtigithũkania naguo, Ngai nĩegũgũtigithũkania na thĩna ũyũ, Ngai nĩegũgũtigithũkania na ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuonekanĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Maĩ marĩa ũrĩnyua ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ũrĩrĩa na kĩrĩa ũrĩnyua ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩngĩkorwo yathĩrĩirio irio-inĩ ciaku, irio-inĩ citũ, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ na njĩra, Ngai witũ arokũgitĩra, wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtua kĩgongona rũcinĩ rũrũ na ndamĩarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ĩno ndũkagere andũ a Ngai ngero, ngari ĩno ndũgaite thakame, ngari ĩno ndũkonũhe andũ arĩa Ngai witũ ombĩte na moko make. Ndũkonũhe wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũnũhaga wĩra, wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakũma maroho mothe marĩa macuhagĩrĩra ngari-inĩ ĩyo twarithagia kana ĩyo ĩgũkuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga agũthamakĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki ũrĩa wĩ hinya igũrũ rĩa thamaki othe, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti igũrũ rĩa ngai ciothe, tondũ ngai ingĩ ciothe ti Ngai. Territory-inĩ iria ũrĩ, ona wakorwo wĩ territory-inĩ ciene, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũkoragwo nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũikaranagia nao, tondũ we wĩ wa mwanya, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ hinya wa Ngai, no kamũrwo nĩ wega wa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ririkana Jesu nĩ mũthamaki, na nĩ arathamakĩra meciria maku, nĩ egũthamakĩra ngoro ĩno yaku, ona thamakĩre mwĩrĩ ũyũ waku. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nawe. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona,
kiri uthiite gucaria ni ukuona wira uria urathie kuruta ni ukugia na umithio na moko maku ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maya moko ti kuhurunja mekuhurunja, maya moko ti kwananga mekwananga, maya moko ni gucokaniria megucokaniria. Wi ukoragwo na uira ati indo tinyitaga moko, unyitaga mbeca ukarigo uria ureka nacio. Ndagutigithukania na financial curses, ndagutigithukania na maroho maria mahurunjaga mbeca cia andu a Ngai, ndagutigithukania na mahinya maria mahurunjaga indo cia andu a Ngai. Ndagwathiriria utorania mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu arothamaka iguru riaku. Ngai uyu akuririkane na kuhotanire, Ngai uyu akuririkane na kwariririe na tigirire ni watuika murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Irathimo cia Ngai ni igugukinyirira, no tugi wa Ngai witu ni ugugukinyirira. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutwo tuburi-ini merekeirio kuri ithuĩ ni twamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tugutongorio ni wega no tugi wa Ngai, tugutongorio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, thakame iria ithambagia na igatheria na ndiri kauru itigagia. Ngai uyu ni mwihokeku ari na rithe witu, na Ngai uyu ni muiguatha. Meciria maria winamo mawega ni megukinyanira ni tondu wa Ngai. Ndanengera na project cianyu moko-ini ma Ngai. Ndetekia Ngai uria uiguaga tha ni egutuma project iria cie mbere itu ciothe ihinge ni tondu wa utugi na unene wa Ngai. Ni egutuma ciothe igacira ni tondu wa utugi na wega wa Ngai. Thayu na gikeno cirotwarana hamwe nawe. Utugi wa Ngai urokorwo uri iguru riaku, wihokeku wa Ngai urokorwo uri iguru riaku. Ngai witu akurathime muno na mwari wa ithe witu, na Ngai witu agwike maundu manene na atwarane hamwe nawe. Gia na meciria matheru wira-ini wa Ngai, gia na meciria matheru maundu-ini mothe ureka, gia na ngwataniro njega na Ngai, na ndukagie na ngoro ya guthugunda maundu mothe ma waganu. Ndukagie na mwiri utari mutheru, hekalu ya Ngai ikare itheru. Ndukae kwihia mwiri uyu waku na umaraya, ndukae kuhaka mwiri uyu waku na utharia, giko na utharia. Ndukae kuhaka giko na igongona cia ihiko cia kwarume kwarume na igongona cia ihiko cia tumia gwa tumia. Ngutigithukanitie nacio, ngagutigithukaniria ruciaro rwaku na maundu maya mairagia Ngai witu ngoro. Ngagwathiriria utugi wa Ngai we hamwe na nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wihokeku wa Ngai urotwarana hamwe nawe, tha cia Ngai witu irotwarana hamwe nawe, utugi wa Ngai witu urogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. O hariuri Ngai witu akuririkane, o hariuri Ngai witu akugitire, o hariuri Ngai witu akorwo ari hau nigetha kuirigire, nigetha atwarane nawe, nigetha wionere hinya no tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. O hariuri Ngai witu ari hamwe nawe, Ngai witu agwike maundu mega motugi, na Ngai witu akuirigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Thu ciaku Ngai ni egutuma imenye we wi mwamure, ni egutuma itwarane hamwe nawe na ciage gukinyira, ciage gugutega. Mitego yothe uigeirwo ya ndai muno ni andu mena mwiri na thakame yothe ni ndamitegura rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thayu no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyui, hinya wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui, wihokeku wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega. Ngai witu amurathime muno muno na kiriririe kumuihugagia na imere ya matu-ini ni tondu wa utugi no nene wake. Ni kuri na andu marwaritie andu rucini ruru, ni kuri na andu mena arwaru mathibitari-ini, ni kuri na andu mena arwaru micii, ni kuri angi marwaritie ciana ciao, ni kuri angi marwaritie aciari ao, ni kuri angi marwaritie athuri ao, ni kuri mundu uri na murwaru ndagika-ini no na ithaa riri
ariũ na arĩ ithe witũ ndirenda tũingĩre mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte na marĩ mĩciĩ-inĩ marigĩtwo nĩ meke atĩa, tondũ Ngai nĩ ũhoranaga na Ngai nĩ ateithagia andũ ake. Ngai aririkane arĩa othe arwaru, Ngai aririkane arĩa othe maratangĩka, Ngai aririkane arĩa othe mena mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngai nĩ otwaririkana rũcinĩ rũrũ, maririkane no mahotanĩre, maririkane no marũĩrĩre, maririkane no meke maũndũ mega motugi. Ngai ririkana athuri aya makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ, angĩ matirĩ na andũ a kũmarora, angĩ matirĩ na andũ ona kũmagarũra. We wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ angĩ mathinĩkanĩtio nĩ thibitarĩ magaikio tũnyũmba-inĩ twa gweterera makue mathire, na tondũ Ngai nĩwe mwene muoyo. Mũndũ wothe ũthinĩkanĩtio nĩ mũndũ nĩgetha akue athire ehere. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku, onania muoyo nĩ waku. Ndakanja roho wothe wa ikuũ ũrĩa wathĩrĩirio moko-inĩ ma mandagĩtarĩ, ũrĩa wathĩrĩirio moko-inĩ ma manas. Ndaregana na roho wothe wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwa andũ arĩa mathondekanaga, roho wothe wathĩrĩirio rũrĩmĩ-inĩ rwa manas na mandagĩtarĩ, atĩ ũyũ ndehona ũyũ ndegũikara. Ndakanja nĩmĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndakanja mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia, nĩwe Ngai ũrĩa tũnenehagia. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ, nĩwe ndathĩrĩria gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ, marĩa marĩ mũhuro wa riũa, marĩa makometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩ na mathĩna matiganĩte, rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrarĩra ĩrigĩtwe gũtigwo nao, ithe angĩkua kana nyina angĩkua, mũrũ wa nyina angĩkua kana mwarĩ wa nyina angĩkua. Ndakanja roho wa ikuũ ũhete hinya na wathani, na ũhete ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũndongoretie mũrĩithi mwega. We mũhũndũri wa ikuũ, hũndũra ikuũ ici ciĩ mathibitarĩ-inĩ, hũndũra ikuũ ici ciĩ mĩciĩ-inĩ, kũrĩ andũ aya marwarĩte makaga ũhoti na makaga kĩene. We warahũraga arĩa marĩ itanda-inĩ, arahũra andũ aya Mwathani. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndarĩria mathibitarĩ mothe, ndarĩria itanda ciothe cia thibitarĩ iria ikometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ekũhonia arĩa marwarĩte, nĩ ekwarahũra arĩa marĩ na ruo, nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na hinya, nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na mwĩhoko. Na tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jesu, nĩ egũthamaka igũrũ rĩa ndwari ĩno, nĩ egũthamaka igũrũ rĩa andũ aya marĩ macini-inĩ, aya matareigua, aya Ngai kĩgongona kĩama matarehota, aya marahihia na macini. Jehova gathũrania macini ici, gathũrania macini ici Mwathani. Ici nĩ macini ithondeketwo nĩ andũ, no we Ngai rĩera ũtũhete tũhũ. Rĩera rĩrĩ andũ nĩ kwenderio marenderio, na rĩna goro mũno Mwathani, ona rĩtirarĩhĩka. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndaharũrũkia rĩera rĩa Ngai macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria andũ aya maraheo rĩera, aya marongererwo mĩrukĩ, aya marongererwo rĩera Mwathani, rĩa kũrĩhwo na rĩa gũtarwo ndagĩka na ithaa, ta ũrĩa we ũthamakaga na ta ũrĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi. Othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani. We wohoraga arĩa mohetwo nĩ ndaimono, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani, mĩrimũ ya gũthugundĩrwo kusimu. Ngai wakwa Mwathani mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ Ngai nĩ ũthamakaga, gũtirĩ mũrimũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũgĩtagĩra hinya. We wĩ Ngai wa arĩa me muoyo, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndakararia mĩrimũ yothe, ndakararia ikuũ cia mĩthemba yothe, ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndacikararia, ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba nĩ ndacikararia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakararia ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kusimu, ndakararia ikuũ cia ndwari cia kuma kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũhonanagia, honania rũcinĩ rũrũ, honania Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ kũrĩ mathirĩtwo nĩ mwĩhoko. Ndahanda mwĩhoko thĩinĩ wao, ndahanda gĩkeno thĩinĩ wanyu, ndahanda gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Jesu mũthamaki athamakĩre arĩa othe marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai we wohoranaga, ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ngai we ohonokanagia, honokia andũ aya ikuũ-inĩ ici, no mahonokie mĩrimũ ĩno. Reke marahũke, ndaria kwarahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, ndaria gũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, nĩ tondũ wa mũrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya othe marwarĩte, igũrũ rĩa andũ aya othe marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ na andũ matoimaga harĩa marĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matetwaraga na magũrũ mao nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matangiuma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. We wohoranaga mĩrimũ-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia andũ aya. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya high blood pressure, ndaregana na mĩrimũ ya cancer, ndaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, ndaregana na mĩrimũ yothe ya arthritis, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩbatithĩtie na ĩketa marĩtwa maritũ mũno. Ndamĩkanjĩra rĩera-inĩ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ aya, ndĩgũkinyĩrĩra kanitha ũyũ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ a Ngai. Mĩrimũ ya kũra maitho nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe thagathagĩtwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũhurunja wĩra wa Ngai, yothe nĩ ndamĩtomithia, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua, na twamenya ũnene waku nĩ mũingĩ. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa watũhotanĩra naguo. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We wathamakĩra meciria maitũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkũrehera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũgĩkũrehera mabataro na maruo marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa matuohete meciria. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, na we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai,
we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũtũũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩama, nĩ twagũtũũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Twacokia ngatho Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa kwarahũrana. Twacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, twatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩaki, watũtigithũkania na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno nginya rungu rwa tĩri. Twiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we ũratũmire rwĩmbo rũgarũrũke matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. We ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Twiga ti therũ, wĩ mũtheru. Ndũcenjagia ndũgarũrũkaga, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũtũrĩte ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Jesu, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie, wĩonanie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, nĩ kũrĩ na project iria itũritũhagĩra ci moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ mothe magatuĩka merũ. Ngai, garũrania mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩama, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu, thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru, mũteithia wakwa. Ũtatũ Mũtheru, erekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesu, thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru, mũteithia wakwa. Ũtatũ Mũtheru, erekereria harĩ we. Kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩranjĩra, mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka. Ningĩ mũrango nĩũkũhingũra, wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana. Ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesu, thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru, mũteithia wakwa. Ũtatũ Mũtheru, erekereria
Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ĩno nĩ Theophilus TV Murata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ũkiumagara kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka, ririkana Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arĩ igũrũ rĩaku na nĩakũrũthĩrĩirie na nĩegũtwarana hamwe nawe
na Ngai uyu ni egukugitira maundu-ini mothe. Hari uri uria werekeirio thi, Ngai witu ni egututigithukania naguo. Hari mbara iria cierekeirio thi, Ngai witu ututigithukanie nacio no tuthare, ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ngai amurathime na Ngai amwamure na ria muraria matu-ini, no thigu wa Ngai wonekane thiini witu, nigetha kiugo kia Ngai gitwarane hamwe na ithui, na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa Jeremia 16 na nituthomete na nitwatigireire tuthomete muno uhoro wa Jeremia uria kanirio guikarania na andu acio marakaritie Jehova kana manyuanire hamwe. He hindi igukinya na kwi hindi ikurekererio, ona utarutitwo thiini wa undu ugakoraga ni weruta thiini waguo, ukaiguaga na gikundi kiria ndibatie gukorwo ndi thiini wakio, gikundi kiria ndibatie gukorwo ngitwarana nakio. Ngurubu ici tukoragwo nacio cia wira-ini ni ndiraigua ngienda guikara haraihu. Ngai ni egugutigithukania na mauru mothe maria mathugundagirwo andu a Ngai. Ngai ni egugutigithukania na mbara ciothe iria ithugundagirwo andu aria matoi Ngai. Na Ngai ni mwihokeku, ona ti mundu gukuruta. Riri ti ihinda ria kuga ndungiikara wi wiki, ti no nginya unyitanire na arata nigetha magaguteithia wakua. Murata mwega ihinda riri ni uria urakwira Jesu ni aroka. Murata mwega ni uria urakwira ihinda riri mumathie uthio wa Ngai. No ti guikara thi mucuke mundu ucio ungi, ti guikara thi mwaririre gitonga giaku, ti guikara thi muge ngania ni mwega kana ni muru. Riri ni ihinda ria kugathiriria uthamaki wa Ngai, na riri ni ihinda ria kwambararia kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo, tondu kuri ihinda ria kinyire Jeremia agikanio ni Ngai, akirwo andu ndukarianira nao na ndukanyuanira nao, tondu mekwambiriria gukuria Ngai aroiga atia, iguru riroiga atia, tondu ni moi wi mundu wa Ngai, nigetha mahote kumenya kuria mangikunyitokithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni agutongoria maundu-ini mothe, na Ngai witu ni akuruwirire maundu-ini mothe, na Ngai ni agutigithukania na ngurubu ciothe itaramwambararia, na andu othe mataramwambararia marathugundwo maundu ma waganu na wamahunjiria matiraigua. Ngai ni akunyitithanie na hinya wake. Jesu niwe wacokaniriirie arutu 12 na ni amenyaga umwe ni mutumwa wa daimono. Uguo gatagati-ini ka ndori nyitanite nao, akorwo ti kiugo kia Ngai muraria, akorwo ti kiugo kia Ngai muraraha, akorwo ti wega wa Ngai murambararia, menya ni ngurubu muthemba uriku, menya andu acio ni agwataniro iriku. Tondu Jeremia ni erirwo ndugaikaranie nao na ndukanatonye nyumba ciao icio mena ciathi ciao, tondu wahota guthii ukore ni marutite magongona ma saitani na makwire karibu, no matigukwira ni nyama cia ngoma, megukwira karibu turianire na tunyuanire, ona tutirigite kurianira kana kunyuanira. Ona kurianira uri katakirio kiama kia Ngai, ona kunyuanira uri katakirio kiama kia Ngai, no kunyuanira kuu kurutiirwo magongona mohoi wa mihianano, kurianira kuu kurutiirwo magongona mohoi wa mihianano. Menya njira iria uragera, menya ni uratwarana nao. Mwathani arotuiguirira tha. Ndi kuri andu mena uiru na kiria gi thiini waku,
na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matagũtaũkaga ũrĩa ũhana, nĩ kũrĩ andũ matakũmenyaga ũrĩa ũtariĩ. Ndũgathiĩ kwĩyanĩka ũkĩmeraga we wĩ mũhoi mũno, ona iroto ciaku cia kwarĩrio nĩ Ngai ũrĩa thĩ ĩtariĩ ndũgathiĩ gũcianĩka nyũmba-inĩ cia andũ aya Jeremia erirwo ndakaingĩre thĩinĩ wacio, atĩ na ndakagĩe na gĩathĩ nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ atungatĩri aingĩ na andũ aingĩ makĩenda kuonania nĩ Ngai kũna, mathiaga na ũrimũ itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie. Ũgakora makĩra niĩ rĩ Ngai nĩ anjarĩirie, nĩ wamenyekana, nĩ waragĩrio. Menyerera mũno, menyerera mũno, ndũkae kwanĩka kĩoneki gĩaku. Menyerera mũno, ndũkae kwanĩka harĩa hinya waku ũroima. Taririkana he mũthamaki wacereirwo na atũrĩtie mũrwaru agĩthiĩ kuonwo nĩ mũthamaki wa bũrũri mũna, na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ. Akĩhithũria hitho ciake ciothe, maandĩko moigaga atwaranire nginya kũrĩa hinya wake warĩ. Hinya wa mũthamaki ũkoragwo indo-inĩ ciake cia ita cia mbara. Akĩonania gĩthiũrũrũkania, akĩrwo nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai yetagwo Isaya, thiĩ ũmwĩre nĩ eka ũndũ wa ũrimũ mũno. Nĩ atĩ o wĩkĩte? Ti andũ othe mahingũragĩrwo kabuti makonio kĩrĩa kĩna haha. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe marutagĩrwo waleti, na nĩ ndikoragwo na waleti ĩhingũragwo ũguo atĩ ũkonio ũguo. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Onanirie nginya indo ciake cia mbara, onanirie nginya, Bwana asifiwe sana, onanirie nginya ndĩrĩ ciake iria mandagĩra mũtu. Bwana asifiwe sana. No imĩte thĩna-inĩ wa mũrimũ, oimĩte ruo-inĩ, Ngai akamũhonia na akamuongerera matukũ ma gũtũũra thĩ. Akĩandĩkĩrwo marũa nĩ mũthamaki fulani, nĩ ndĩroka gũkuona, ndaiguire arĩ hatĩka-inĩ. Agĩkorwo nĩ acokereirie na ena hinya, Ngai akĩrakara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona King Solomon kũrĩa ndonirie indo ciake cia ũthamaki, ũguo mũtiũraga mũno, mũkorwo mwĩ raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai witũ akorwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Menyerera kuonania hinya waku harĩ ũroima. Menyerera kuonania ũtorania waku harĩ ũroima. Menyerera mũno. Na nĩ ũĩ kanua gaka gaitũ gaka rĩ nĩko gatũrĩaga, na gũtirĩ kĩndũ tũrabatara kũhoera ta kanua na rũrĩmĩ. Ũkanga kuonie nĩ wakĩona mĩcinga ĩrĩa ndĩ nayo gũkũ thamaki-inĩ, nĩ wakĩona ibaro iria ndĩ nacio cia mbara, nĩ wakĩona kũrĩa njigaga irio, thitoo ya irio cia andũ a bũrũri wakwa na andũ akwa kĩũmbe. Nĩ wakĩona ũrĩa njakĩire ndungata na ngombo ciakwa nyũmba cia magegania. Ũna gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire, ngwĩciria hau nĩho staff quarter yo imire. Bwana asifiwe sana. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire andũ aruti a wĩra nyũmba cia bata ũũ, nyũmba ciĩna nginya cioro thĩinĩ we. Katarĩ
Hatari ugi uria ndinaguo no menyo no ta ukua maundu gaka kanua ni ukwenda umenyerere kanua gaku ndikari kuohithia njera utari hota kwiruta kanua ni kari guikia korokoro utari hota kuumana niwe na gwiraga hindi ya bara Ngai ahotanaga na ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku kana ukahotwo nĩ ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wakirwo ũguo thi ũkeita kamũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaku gatikenagia andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku gatikenagia andũ aingĩ. Ni ukwenda wĩite mũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaka gaku tondũ nĩko gatũmire mũthamaki ũcio egane na erahe. Na matukũ marĩa ongereirwo marĩ ma mathĩna maingĩ, marĩ ma maruo maingĩ. Ndũgatuĩke wa kwaragia mũno maũndũ rĩngĩ no tarĩ na maũndũ matarĩ na njĩra. Nĩ marĩ kuoha kĩoho tarĩ hota kwĩyohora. Nĩ marĩ kuoha na maũndũ tarĩ hota kuma thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ nduonaga na kwanyu itũũra-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũĩkaine na mũhahi. Ndũgatuĩke we nĩwe wĩ mũhahi kanitha-inĩ wa Ngai. Atĩ kwanyu anake magĩka ũhiki kwambaga gũthiĩ kwĩrwo mũtumia ũcio tondũ gũikinya thaa 8 andũ othe itũũra megũkorwo nĩ moĩ. Ona ng'ania moima gwakwa na nĩmekũnjĩra ng'ania mũirĩtu wake nĩ arahika. Agathiũrũrũka tondũ na ndeto cia gũthiũrũrũkia. Ngai ndakareke magũrũ maku mathiũrũrũke ũgĩtwaraga ndeto cia mũhuhu kana ũtuĩke mũkinyia ndeto. He rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Pastor Paul Kuria, Ngai amũririkane, atĩ ũhoro wa mũkinyi ũhoro. Ndũkanatuĩke mũkinyi ũhoro na ndũkanathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makinyagia ũhoro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ mũndũ ena gacati kerũ ndoigaga nganderagwo. Nĩngwĩra producer wakwa onawe no ũrũrore nĩ rwa Pastor Paul Kuria okorwo ndirahĩtia. Ũhoro wa mũkinyi ũhoro. Na akinyi ũhoro kaingĩ matikoragwo marĩ ahunjia, makoragwo marĩ ahunjũria. Tau nĩ ũhoro ũyũ ndĩraria ndĩrakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na ũhoro ndĩragũkinyirie ngakwĩra atĩ Ngai ndendaga mehia na ndendaga kanua kaingĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na gũtirĩ kĩndũ gwatita rũrĩmĩ ariũ na ithe witũ. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na nĩ kanyamũ kanini no gacine thĩ ĩno yothe thire. Bwana asifiwe sana. Tondũ wonaga thĩ ĩkĩgĩa mbara yambagĩrĩria no rũrĩmĩ rwa mũthamaki ũyũ gwĩtĩĩa na ũyũ gwĩtĩĩa. Ũyũ akeyambararia na ũyũ akaga kwĩyambararia. Hakagĩa ũmwe gũturwo nĩ ũrĩa we wĩyambararirie. Tondũ kũrĩ ũrũthagĩrĩria kona nĩma ngwĩtĩaga na indo ciakwa cia thahabu ndakora ciaku nĩ nyingĩ. Mbara ĩkambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
menyerera ndukae kwininithia, menyerera muno ndukae kwininithia. Ndakwirire ni hari mutumia umwe ndoi, ndathiaga wira-ini wake ari na macini ta 30 cia gutuma na mafundi meri ma gucenjania na mathaa na andu a moko. Ugakoraga agithomera mafundi make. Nie mutingihota kunjia ona mutingiia material ama big tither thiini wa kanitha-ini witu, na nikio wonaga guku gutiukaga tumihunjia uguo, gukaga hunjia aria nene mahoere wira uyu. O macio mafundire no mumoire wira ucio. Fundi umwe umuthi una ngigeria kugura nginya kaovaroko karia kathii koimaga atia riu gako gagwika ati gako ovaroko runo rwa gitambaya ndangihota. Tiga kuga kuria hinya waku uroima. Bwana asifiwe sana. Na ndukaneite big tither. Ngai angikita atia hihi we atakiri murugu urutite ina wa Jefitha mekuga atia marutite iritu wao. Ngai witu ni mwihokeku. Kila Bwana asifiwe sana. Ndukahana mutumia umwe na muthuri matuheire thuti, na ni thuti itarajigana no ni marenda njikire. Sadi rucini makinjuria ndonekiraga thuti karia niko tuguciragia uka gutuhunjiria nako tugwetereire kiugo muno. Bwana asifiwe sana. Tugwetereire kiugo muno kiumite kuma kuri thuti ndungata ya Ngai kuri ekirite thuti turagurite. Riu nducokithagia mundu ati umwira ni nyinyi. Kindu kihothirwo ni kihothirwo no urahotha na mwigano. Karoima 10k kaovaroko. Ngai witu aratuteithia. Ngai witu ni atuteithia ari na rithe witu. Ngai witu ni atwarane hamwe na ithuĩ. Ona kuri ungi wahete kiratu na ni kinyinyi no ni arenda njikare haria kigongona-ini ngiriagwo ni iratu nakio na akaroraga maguru na agagwika uguo. Ndirona kiratu giakwa. Rekei tutige kuruta wira uyu wa Ngai na mwiyonanio. Rekei turute na njira ya kwinyihia muno na kwambararia Ngai muno. Uria guoko gwaku kwa muthogo weka ni gutige kumenyithia guoko kuorio. Ngai witu akiaririe Jeremia kimandu kiaingiranie na andu aya Jeremia. Ona ndukaregia thi nao tondu no uriaria no marikuria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirirana. Mwathani aroturirikana. Kuri ungi wandeheire thogithi ukonaga narothiria rungu rwa mubuto niguo ndiramwira maundu maria meku. Riu nawe tondu niramenya ni thogithi cia kaire thwo ri ugathuna mubuto hanini one ana ticio wikirire kana akiona nicio gikirire. Ngai witu ni mwihokeku. Andu a Ngai tarekei tuikare ta kiugo kia Ngai. Tarekei tuikare ta wihokeku wa Ngai. Ni kuri ikundi
Ngai atarenda twĩyohithanie nacio. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atarenda tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Ĩnĩ ũĩ ona kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ũmwĩre nĩ ũrarĩire? Ai. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Egũgũthekerera gũkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩrwo, Jeremia, akorwo na nĩ ũkwenda gũtorio tungata-inĩ tondũ nĩ ta hĩndĩ ũrambĩrĩria Jeremia rĩ. Na ndakwĩra kuma hau nĩ nditũ. O ũrĩa ndakwĩra kuma Jeremia 15 gũthiĩ ũguo kũrĩkia nĩ nditũ. Ti hũthũ. Tondũ nĩ mathĩna na maruo marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ekũgerera. Aragĩrio nĩ Ngai na andũ akaigua matũ ta mahiũhire. Mwena nĩ ararĩrio nĩ athamaki. Mwena nĩ ararĩrio nĩ Ngai. Maitho nĩ marona ũrĩa thĩ ikarire. Agakinyĩrwo nginya hĩndĩ ya kwenda kũrutwo thĩinĩ wa andũ. Ona haha wonaga akĩrutwo athiĩ atwarwo irima-inĩ rĩa maĩ tondũ no tũgũkinya hau rĩ. Nĩ atigithũkanio na andũ tondũ nĩ erĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magwethagĩra kĩrĩi nĩ tondũ wa anointing yaku. Jeremia ethagĩrwo kĩrĩi nĩ tondũ wa mwĩto wake. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga makiona baba wanyu nĩ aracenjirie mũikarĩre nĩ tondũ waku. Atĩ mamu wanyu rĩu ndarũirĩrwo agĩkoma. Nĩ ũramwakĩire kanyũmba kena mabati matatũ. Na ũramũgitĩra wega. Tiga kũheana thiri ciaku. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩwe ũguo rĩ. Na menya ndũgakorwo ngurubu-inĩ ya mũndũ takenagio nĩwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga makuona. Ona mekwambĩrĩria gũkũhũnga. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno. Oimĩte Amerika. Agoka gũgĩtuana kanitha-inĩ. Ndĩna andũ aingĩ magĩcerete. Arathekirie aranjĩra. Arathire arakora brother yake. Aigĩire ng'ombe. Ta mĩeri 3 mĩthiru. Atekũmenya nĩ aroka. Akĩmwĩra hihi ngũrĩra ng'ombe ĩno ĩ. Na ng'ombe ĩgagĩtũmwo mbica. Na ĩgatũmwo ĩkĩinũkio. No nĩ kũrutwo yarutwo kiugo. Nĩgetha rĩrĩ. Ciana itige kũingatwo thukuru ona ngũteithagia kũndĩhithĩria ciana thukuru mũtumia akĩhaia. Kana nĩ wega my brother nĩ okĩra. Githĩ nĩ gũkomia arakomio. Agĩkĩmũtũmĩra mbeca cia ng'ombe. Nĩ andũ arĩa heani. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Ndekuga nĩ aroka. Aratwĩrire aranjĩra githĩ tiwe watũrutire. Githĩ tinyuĩ na Reverend mwatũrutire ũhoro wa gũkiraga. Ingĩrakiugĩra nĩ ndĩroka atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okire akĩmoimĩrĩra. Wega mũno. Mena mũthuri wake. Mamu kwa no wahana ng'ania. Kagũkũ tarĩ kũtũrĩ. Wahota atĩa kuma Amerika na ndũratwĩra ũgĩũka. Ona ndũnatwĩra tũgĩgũtũnge. Kana ũkwendaga gũtuĩria. Kana ũkwendaga gũtuĩria mũrũ wa nyũkwa kana nĩ aragũrire ng'ombe. Tũngĩrakwĩririe tũhe mbeca cia gũthiĩ gĩthomo kũrĩa tũrathiĩ nĩ ũkĩratũheire. Akĩambĩrĩrio inegene nĩ nyina. Agĩkira. Nĩ nyina mũmũciari. Na hĩndĩ aranegenia mũthuri wake hau megũthiĩte kũgeithia matha. Kĩtambe tũthiĩ tũgeithie matha.
ithe wa githire ni gutuiria muratuiria twina muri wakwa murore kana ng'ombe ni irokire yokire muthenya ucio gitukimiendia Bwana asifiwe sana. Agikira akijuria bishop njiki ati ngimwira kira pio na ndukarie turi akure. Bwana asifiwe sana. Turi akure ithui ng'ombe no tona njite mili 3 ri na ni ng'ombe ya 200,000 ri mili 3 ndo no makoro marite ndimwe ndukire adukarakare. Bwana asifiwe sana. Agikora gutiri ng'ombe ya guritu mabangite muriu na nyina nubona andu aria mari aku no makubangire njama ona no uri rutwo thiini wao nui Jesu ndaceraga na brother ciake na sister ciake ona nio metiaga nake na kuu nginya kanitha-ini ni mamugiaga akirutana magatuma aca arugamite haria murango-ini magatuma aca uyu gwitwo George Kiari na Stephen Muguti thiie mwire mwathani atiriri ucio urahunjia mwanake ucio urahunjia ri ni witu ni ni ndimucokete thutha ni ni ndimumite thutha ona kana ko ne ga siblings kao kale kanini. Bwana asifiwe sana. Uyu nake niwe mam nibio ciarite ucio murathikiriria thimo mwira ni tubatairio niwe ni turenda kumuona nake asa aigua ucio ni brother ya Jesu na nyina wa Jesu. Mwathani aria nyukwa me haria ni marenda gukuona with immediate effect no matiamenyaga Jesu ni atigithukanitio nao akohithanio na aria mari a uthamaki umwe. Bwana asifiwe sana. Ni tuguthigithukanio na ikundi ici akimera ari na aria maitu ndire meiguaga uhoro. Bwana asifiwe sana. Na aria mathikagiriria kiugo kia Ngai aria menja tigana nao na ni waigua nio maciranirwo nake makiri nja ya kigongona gucia mathia kwa tata wao ucio ungi kana makoma mathia kwa Elizabeth hii ni kuo mathia garaji kana makoma mathia get together. Bwana asifiwe sana. Maritha magigikate na andu me kanitha ni kuri andu anyu mutari uthamaki umwe. Bwana asifiwe sana. Ni anyu ni muciaranirwo no mutiri a uthamaki umwe ariu na rithe witu. Ni kuri andu Ngai egukuruta thiini wao ona muciaranirwo mutietwarana ugutigwo hau ukiuga ng'ania witu na ni mweheraniirio nigetha uhote kurugama wega na uhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Itajira your brother ni pastor no rugamite nja gwitia nake Jesu Kristo aria maciaranirwo nake marriage ya kigongona marriage ya kiugo kia Ngai marriage ya kanitha nigetha unyite wega na koni gwethambagwo moko. Israeli ni methambaga moko tani methambite moko na koni kwanywa gutuma itu humana tuma itu hau te mathimeire ni uria kwao kwina muhunjia na ni marenda kuonania hena handu marathii uguo Jesu ime mamwire uria gwicia ndarutite iruta ria kuria gwathiagwo oko gwathiagwo kwa Elizabeth ire gwicia ni gwakirutagwo hihi iruta ria riri ria kugura sukari. Andũ ni metiaga nawe andũ ni metiaga nani na ni metiaga na ithui no andũ mataragocithia Ngai ona muciaranirwo na mumite ndemwe Ngai ni gutigithukania nao no nyite
Ngai egũtigithũkania nao mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte hau gate-inĩ. Ũreciria na chairman wa kanitha ũcio no arie. Aiguĩte wewe brother ya bishop kana ya reverend. Ndangĩaria we. Hawezi ongea. Ũreciria cia leader wa kanitha ũcio no arie. Brother ya mũnabii. Ngai nĩekũreka tweheranio na andũ aya ikundi ici. Jeremia akĩrwo ndũkarĩanĩra nao na ndũkagĩe gĩathĩ nao. No makũria mere ũrĩa maithe manyu mekira nĩ mehirie na marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Tareke njokere Jeremia 16 kamũraini ka 8. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba yakĩrĩirwo yakũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũkarĩanĩre mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Bwana asifiwe sana. Kotonaga ndini ingĩ hamwe thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ matokanaga. We kwanyu we wa Theophilus, ũyũ ũngĩ nĩ wa Perigamo, ũyũ ũngĩ nĩ wa Saride, ũyũ ũngĩ nĩ njatokanio gĩaku. Na ũgatuĩka we wa Theophilus nĩ ũretĩĩa tondũ we kwanyu no maandĩko. Ũyũ ũrĩ ona kũnyua maĩ ahũthagĩra o maandĩko. Ũyũ ũrĩ ona gũthiĩ bafu ahũthagĩra o maandĩko. Ona ũkaigua nĩ wambĩrĩria kũrumwo. Ũyũ ĩno nĩ thingi. Ũngĩkaigua nĩ wambĩrĩria kũnyũrũrio ũkamenya ndũrĩ na kaĩ tũtirĩ hamwe na aya. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Mwathani. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Jehova agĩkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ithuĩ roho wa Ngai nĩ aratũkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ acio mũrutaga biacara nao, angĩ indo icio wonaga makĩendia nduka-inĩ yao nĩ kũiya maiyaga. Ndũgaikaranie nao matigagũtonyie roho wa kũiya. Ndũ ũyũ agĩtuaga special mũno atĩ no atonge atageretie atĩ ndangĩtonya indo cia mũrango wa thutha, ageciria nĩ egũtonga. Kwanja makwĩra na gĩthũngũ, Kenya of today, Kenya of today, you cannot be rich utaiyĩte. Kenya of today, utageretie sukari mũrango wa thutha, utageretie cuma mũrango wa thutha. Icio nĩcio itingo-inĩ iria Ngai aratũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai witũ etongoreirie matitoragio nĩ mbara. Andũ arĩa Ngai witũ ethurĩire nake amũrĩra matihotagwo. Nĩ ũĩ Ngai agũtigithũkania nginya na your sister, na your brother, na your cousins. Tondũ orĩ nĩ akwarahũra ngomi. We nĩ wĩtĩkĩtie thamaki wa Ngai. Mũgũgĩtwarana atĩ? Mũtingĩtwarana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia
twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũrĩa Jeremia arĩirio nĩ Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11 atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 6 nĩguo hihi. Bwana asifiwe sana. Nĩcigana nĩhĩtaga ibuku rĩrĩ mũno, tandũrerai kana nĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nĩ wa Kerĩ 6. Akorinitho wa Kerĩ 6. Atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtiga kwĩohania na hoi mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone kanitha wa Ngai ũthũkĩte, nĩ tondũ nginya ona andũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũthiĩ kwĩohania na arebi, ahunjia gũthiĩ kwĩohania na arebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini mũno thĩinĩ wa Akorinitho wa Kerĩ 11. Atĩrĩrĩ, Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ a Theophilus aya, niĩ ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha. Ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha. Na ngoro yakwa ĩkahingũrwo nĩ igũrũ, ĩgekĩrwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo, nĩgetha ndikae ũndũ ngũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩhingũrĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Nduma na ũtheri itinyitanaga. Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa, ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Na haha kohe haritũ harĩa anake na airĩtu ĩ, ha mahakararagia mũthenya barigici. Niĩ rĩ, ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ amenyereire, ona nĩ intercessor, no boyfriend yakwa nĩ mũrebi. No maandĩko moigĩte atĩrĩ nĩngamũgarũra atuĩke mwega. Katiguo mwĩheaga ihoto. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo nĩ ha maandĩko moigĩte nĩngagarũra mũtumia ũyũ wakwa kana mũthuri ũyũ wakwa. Niĩ rĩ, mwanake nake akĩaga, niĩ nyuaga piũ, no Sunday thiaga kanitha tene, tondũ mũirĩtu ũrĩa ũhoithagia harĩa mbere nĩwe ndĩrenda kũhikia. Haha harabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Tareke
Tareke tuingire thiini wa kamũraini ga 11 ngũcokere nĩgetha ũnyite. Na atĩrĩrĩ akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua gũtarĩ ũndũ no mwe tũkũmũhitha. Tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha. Nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro-inĩ cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria. No tũrĩ ũthoma ihinda rĩa kinya. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndume ĩno no theri ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ nĩ nduma, mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ũtheri, marutana kũ? Bwana asifiwe sana. Kaĩ Kristo mangĩkĩrĩanĩra na Beliali? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kũndũ kwega. Na arĩa angĩ me kanitha-inĩ ũreciria no mahikanie rĩ, anake na airĩtu rĩ, ta ithuĩ no hiki Saturday kũrĩa njatha-inĩ. Tu no hiki kũrĩa njatha-inĩ Saturday. Arĩa ũreciria no mahikanie rĩ, nao makagarũra kiugo. Ũkaigua magĩkwĩra atĩ thani igĩrĩ theru rĩ itiakanaga gĩko na atĩ nĩ ũira. To nĩ maganire. Ũguo wĩ mwanake mũyuthi, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũthuri wa kanitha, ũkambĩrĩria kĩrĩra kĩogomu, ũkambĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na Ngai, ũkambĩrĩria ũrutani ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. To tũtibatiĩ nĩ kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie, na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Jeremia 16 na twakinyĩte kamũraini ga 13. Ndamba gũcoka na thutha kamũraini ga 8. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 14 tũthome o kau goiki. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Tareke tũigue ũrĩa kũrĩhĩtagwo. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithĩirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga ya tũhũ rĩ nĩ gũthenga. Mĩario ĩrĩa twaragia ya tũhũ ĩtarĩ na kĩguni rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrĩa twĩkaga ĩtarĩ na ũteithio rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania nayo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu ma maithe maitũ. Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aguka, a cũcũ, a tata, a mama. No ũngĩtua rũrĩra rũrũ rĩ, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Na tareke ngwĩre, angĩkorwo kwanyu mũciĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, wĩtigithũkanie nakĩo, Ngai nĩ egũkũhonokia. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ Aithĩramu mahonokaga na makahonoka biũ, ona magerera thĩna-inĩ Ngai akamohora. Nĩ ndĩ na waingĩ mũno ona kanitha-inĩ wa Kawangware, atumia na athuri, ndĩramataraga mũthenya ũngĩ ndĩrona haiya nĩ makinyĩte 14. Angĩ mandehagĩra nginya mĩgathĩ yao ũguo, makanjĩra ici neno rĩ ĩtagwo na. Rĩrĩa wonaga bindi ĩno ĩkĩohwo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ingĩtua kũragwo rĩ, no ndĩyũragĩre na njũre. Thomithagio maũndũ maingĩ mũno nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. Tĩ no ndĩyũragĩre nani na njũre. Kũngiuma mbara nditũ rĩ, ona niĩ no ndangathe mbara na ndĩmĩte jihad, njoke nyumĩrie. Gũita thakame harĩ niĩ rĩ ti ũritũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai witũ amũrũĩrĩre, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ manyu mothe. Na nĩ wega gũkoragwo na thiri ya kiugo kĩa Ngai. God bless you. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na twĩtigithũkanie na maũndũ mothe ma waganu. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na tha ciake nĩ igũtũkinyĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mwega na marũmu ma kwĩyohorania na mawaganu ma thĩ ĩno. Thambia there, reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Njohora maruo-inĩ maya, njohora mĩrimũ-inĩ ĩno, njohora mathĩna-inĩ maya. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie hote gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai maririkane, no matoranĩrie, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano
na nĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha twarane hamwe nao. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũririkane tũrĩ na project ya Kawangware, na andũ arĩa othe magereire cooperative, andũ arĩa othe magereire NCBA, indo cianyu nĩ ihinga. Madani gwadadika hoto Indiga marugeda ine Dirwa ngaragu na nyota Madani nduda itirege Nadina na magerio Madani wakwebere Iga soka kwa saitani Geregereire mweyo Ohamwe na siaria kwa Inegerete mukuri Ajike ule kwenda loa kwa mwaririria Tukandigete na Nigo koro deo muthini Ogara ya kwa dini Nigena muno muno Nikujiyuriara Uraga swahura kugio Deire ikwendete mwana kia Jesu witu Niagoka na mumenye Tondo timuru adamwa Igaria ciĩranĩro Saitania roto Osuka ni ureitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Namerire meya narua Utana soka likiyuria ria makwendete No waku mutheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwadadika hoto
Nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.